Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ mbunge ya Senate wa gũthikĩrĩria cira wa kũagũrwo kwa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ahandĩirwo nĩ ambunge, mĩhang'o ĩyo ĩkanjĩrĩria Jumatano thaa 3 nginya 4 rĩrĩa maseneta makamba kũhetũkĩra thitango ici keheri-inĩ. Thutha ũcio ambunge nĩ thitango na mawakiri ao, mũnini wa President na mawakiri ake makaheo ndagĩka 30 othe hamwe memenyithanie thaa 4:30 nginya 5. Thitango iria igũmĩire mũnini wa President ithomwo, mbunge ya bũrũri ĩtemanie thitango icio, nake mũnini wa President aheo ndagĩka 30 cia gwĩtetera kuma thaa 5:30. Kuma thaa 6 cia mĩaraho, mbunge ya bũrũri ĩkaheo mathaa 3 ĩtemanie wĩira wa aira arĩa magacoka mahũngwo mahũri na mathaa mangĩ merĩ, thutha ũrĩa maseneta makaheo ithaa rĩmwe kuma 12:30 morie ciũria iria makenda gũtaũkĩrwo. Mũthenya wa aramithi kuma thaa 3 cia rũcinĩ, mũnini wa President akaheo mathaa 3 atemanie wĩira wa aira ake na macoke mahũngwo mahũri thĩinĩ wa mathaa mangĩ merĩ, no maseneta maheo ithaa kuma thaa 9:30 morie ciũria ciao. Thutha ũcio mũthitango na thitangani makaheo ithaa rĩmwe o mwena matirihe cira, nao maseneta moe mathaa merĩ gũcirĩra ndereti ĩyo nginya thaa 2:30 cia ũtukũ rĩrĩa makarĩka gũikia kura cia kũhagũra kana kũhonokia Gachagua, maseneta 45 magĩbatarania kũmũinũkia, nao angĩ 23 magĩbatarania kũmũhonokia. Maya magĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩingĩrĩire ndereti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.